yaku mundu gutwa ihura. Asante. Ni gucokeria marona cia ndatha ithano. Eni. Asante. Tukitonya thiini wa tabarĩra itu muthenya wa umuthi na kiugo kia mwathani Johana 15 kamuhari ka mugwanja. Johana 15 kamuhari ka mugwanja na ni ukindi na elder in the house. No mwaikara thiini wakwa na cio ciugo ciakwa cikare thiini wanyu ni muri kagirwo undu o wothe uria muri hoya. Amen. No mwaikara thiini wakwa na cio ciugo ciakwa cikare thiini wanyu ni muri kagirwo undu o wothe uria muri hoyaga ni kio kia mwathani. No ikigwo ni Johana 15 kamuhari mugwanja na ciugo cia Ngai ciri na uma thiini wacio tondu thiini wakwa kiugo na cio kiu ciugo na Ngai nima na Ngai nima na Ngai ni wendo ati siasa cia 2022 kira itaritire nama giti ni guthirwo ni gukwaga ma ni mundu guthura andu magathura kwa kwaria horo wa ma na kwaria maundu matari kuo na ni tuonete gwa kahinda tondu kuma oria twarikirie githurano gya 2017 ni tukoretwo twikahinda kari muno ga kwaria ndeto itari cia na uma ndeto cia maheni na igatuma andu mambirie kuhukanira na andu makahana ta maguthurana ona ukona andu ni magire njira no ni tondu wa ukorwo ati tutikoretwo tukiaria ndeto cia iria cina uma na kaundu kangi keho ni ati tukoretwo na social media wanyita thimu yaku ihuro uguo iri na group iria cietagwo cia WhatsApp mwakoragwo mwe hamwe andu magana maigana ona kana ona ngiri igiri muthini wa group ya WhatsApp na mwaranagiria hau mugacokaniria gugu ni ta kababo wandu mari thiini wa kababo kao na kiria mauga thiini wa kababo kao magagetikia na magetikirana na magatua niguo ma iyo gatuika their universe the yao magicoka kuma kuri na guku kungi ugakoraga urona mundu ndari na ari na maundu maritu tondu uma nduri thi uma wao ni uri thiini wa babo yao na aria ngimena uma wao thiini wa babo yao na ndatwira mwina yo nene ya kuruta ta amemerekia maundu ni kwambiria gutura tubabu tutu tuothe niguo andu maumire maheo horo wa ma na mawoni uri tari ona mikire maundu no rigaruruka tondu bubbles icio nicio ituthinetie thiini wa bũrũri wa Kenya ene tabogeithie aria marakuona no magikwirorera and thank you origi wa mbere njokie ngatho ni tondu waku na timu yaku kunjita gikaro giki kia rucini rwega kimuri na no nyende kuoya mweke ucio ngeithie eroreri othe haria maruma thiini wa bũrũri wa Kenya ona thiini wa bũrũri wa Kenya ya nja na ningi thiini wa bũrũri wa Kenya ya Ndaragwa na Nyandarua ni gucokia ngatho na kumageithia na kumendera muthenya mwega wina miaramano na njuge Ngai amaramirie mihaka o mundu kuria athie kurima urorima gukumia kiumia kiumia kiu ni giathira niki wathoma mweshimwa kiumia giathira na o mundu raugire ati thiini wa Ũteti muthenya umwe ni urehaga ugaruruku munene muno na one day in politics no rehe ugaruruku munene muno kiumia kiu ni tuona ugaruruku munene wa bũrũri to ni tuona mundu gwitwo Raila Amolo Odinga erekera Ũteti hihi no ria na wika na twambiriria kuona undu ungi tutareciritie ukambiriria kuona kundu aramukirwo na njira ya mwanya kuria weciritie ni turikitie ukona tari hindi twambiriria Ũteti wa 2022 no ngirikana ndiritu na twario haha nawe kura igeikio Rũriĩ kura igeikio Juja twario haha tukiaria cia Kiamba hindi ya Kiamba igeikio ndari Kiamba nindaugire atiriri mbica iria tuonaga o hindi andu matigecirie ni mbica ya gutura kuri maundu mokaga ma mahinda macio kuringana na uria gukoretwo na ningi gukorwo no gukore rugendo no ambirie guthie rugendo tene na no yokoretwo andu magikuona ukihituka barabara mauga rugendo ru no ndituthiaga no ri andu aria angi marigiuka makihituka mauga aya mambiriirie kumacereirwo kumaroka mamuhitukite kai na kianogire ugu ni tugire atiriri haha twathire Kiamba ciumia ithatu kwaririria aria mari mwena wa Jubilee mwanake wari mwena wa Jubilee wetagwo Kariri
na arĩa marĩ mwena ĩrĩa ĩngĩ makĩrehe itũmi nyingĩ mũno cia kuga na karĩri maũndũ maingĩ. No ndaugire atĩrĩrĩ, twakua kura makĩri hakuhĩ nuthu kuma kũrĩ UDA, tondũ UDA nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtawara Mount Kenya mĩaka ĩna. Nĩ twakua kura nuthu yacio na ciumia ithatũ, na nguga tũkĩnina mĩaka ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ, nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno. Na ngĩrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, we know what to do. Ona rĩu hau ũrona ndeto igĩthiĩ na mbere, ĩno rĩrĩ no kĩũndũ kĩnini, we know what to do. Nĩ mĩeri ĩtatũ ti mĩthiru ĩgĩthira, tondũ ĩgũthira mweri-inĩ wa 12 hau ũguo nĩ tũgũkorwo tuonete bũrũri ũrĩa ũgũikara, na tũkorwo tũkĩhota rĩu kuga ĩĩ ona ithuĩ tũrĩ o kuo. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ Raila, nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhanyũka, na akĩigĩrĩrwo moko kwanyu ndũngĩmũira ũteti-inĩ. Nĩ athiaga no akorwo akĩigĩrĩrwo moko kũndũ gũtiganĩte na nĩoĩ tũrunguhĩ tũu. No nĩ hakĩrĩ na ũhoro wa kũũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka ihenya rĩrĩ rĩu rĩ, tondũ nĩrĩoneka nĩ rĩambĩrĩria kũgĩa na njĩra yarĩo rĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ kũguitũ kwega. Kamwache mwangũria atĩrĩrĩ, twambe tũgayũkanie, wa mbere koguo twĩtĩkĩranie rĩu gĩthurano gĩkuo mweri wa 8 mwaka ũkĩte. Tũrarĩkia biũ koguo no mbere kuga gĩkuo kana gĩtirĩ kuo. Wega nĩ kuga tũrathiĩ na mbere tũkiuga gĩkuo, no kwĩ maũndũ marĩ igoti-inĩ mangĩtũma kĩage gũkorwo kĩrĩ kuo. Okay, koguo tuge no gĩkorwo kuo kana gĩtĩre. No gĩkorwo kuo. No gĩgekwo. Gĩthurano no gĩgwĩkwo. Okay, good. He kaũndũ twarutire andũ aitũ thĩinĩ wa Inooro radio, kũmeraga mathurana matigatinda makĩhangia kũhũra thimũ kũnegenera atongoria, tondũ gũtirĩ mwana ũheagwo kura. Hau rĩeragwo by Friday kũrĩa gwitũ Kieni nĩ andũ 700 moete kura ihinda rĩu rĩothe, ndiũĩ gwaku moete igana. Tũgayũkanie ũteti maita merĩ, nĩ ithurano igĩrĩ ciĩkagwo. Kwĩ ithurano cia kaunti ta kwanyu Nyandarua, na gwĩ ithurano cia bũrũri. Taririkania atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgathiĩ gũikia kura rĩ, andũ aya atano rĩ ũbatiĩ kũrora kũ na nĩa? Tondũ nĩ wakora andũ mawĩra mamwe ma kaunti maratukanio na ma mũmbunge, na mũno mũno MC ũkona makĩhithania, na nĩo the people's representative. Nĩguo tũcoke tũke kũrĩ gĩkĩ kĩngĩ to hena kĩũria gũkũria, andũ magĩthiĩ gũthura itĩ ici ithano rĩ mabatiĩ kũrora kĩ? Kĩndũ kĩa mbere na nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nguga nĩ mũritũ mũno, tondũ nĩnyonete andũ makĩaga gwĩka ũguo mahinda marĩa ngoretwo ngĩrora kana ngĩkorwo ithurano-inĩ. Ũndũ wa mbere harĩ mũndũ wothe nĩ ngoro ya mũndũ. Ngoro ya mũndũ, angĩkorwo ngoro ya mũndũ ndĩ na ũtungata thĩinĩ wayo, tondũ wĩra ũyũ wa gũtongoria wa kũhoya kura nĩ ũtungata. Angĩkorwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio ndarĩ na ũtungata, no arĩambĩrĩria maũndũ mataratwarana na gũtungata. Wa kerĩ nĩ harĩ na ũhoro wa ũigĩrĩrĩki, tondũ nĩ harĩ na bata wa gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ ma gũkorwo ũrĩ gũikia kura ũguo wehokera mũndũ maica maku mĩaka 5. Kana MCA, koguo kũrĩa kaunti nĩ MCA na maũndũ nĩ merĩ, mama kaunti na seneta. Reke njũke hau. Mũndũ ũrĩa nyambe njuge atĩ nĩ mũndũ wehokera mĩaka 5, matua maku arĩtuaga itĩ icio 6 nĩ ngũkwĩra itĩ icio, matua maku harĩ marĩa ũratua nĩwe ũrĩtuaga handũ-inĩ haku. Koguo ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wamwĩra ũthiĩ ũgatue handũ-inĩ hakwa mĩaka 5, na matua marĩa gũtua nĩ magũkũ affect mĩaka makĩria ma 20-30 ĩroka. Na nĩ ngũkwĩra matua matuirwo nĩ Kibaki 2003 ũndirikanie maratũ affect ũmũthĩ. Matua matuirwo nĩ Uhuru 2013 ma mĩtũrĩre itũ maratũ affect ũmũthĩ na magũtũ affect na kũrĩa tũrathiĩ. Matua tũratuire igũrũ rĩa nyamũ ĩrĩa ĩretagwo BBI magũtũ affect na kũrĩa tũrathiĩ mĩaka ĩyo yothe. Koguo ũracaria mũndũ ũngĩtua itua rĩkaguna ciana ciaku ũtarĩ ho na ciana cia ciana ciaku wĩkĩre hau kĩongo. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, no wega ũkĩrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na ũgĩ wa mũciarĩre arĩ naguo. Wa kerĩ, ũgĩ ona wa gĩthomo naguo enaguo. Nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩ tũtikwenda andũ athomu, tũkwenda o mũndũ aumagara
na noguo ukiri andu ahe ugi wa muciarire no ningi nitucokete tuka invest githomo-ini kuma 1963 na no ega ukiambiria kuhuthira andu mari na ugi wa muciarire na andu mathiete thukuru tondu ona cio ciana ni rikirigwo twiraga tuthie thukuru na guka turaga thuragwo haha na ndeingira thukuru no ningi ni atiriri tari wathie bunge ni urigwa mundu augite kiundu kiuru muno na agoka kumuiguithia na guku nja ona nuoke na haha heo mweke wa guikara handu ta haha na iguithia andu na tondu ni aheirwo kura cia kwaria mbere ya andu ni marikira akuoya undu ucio tari guama no kiundu kiria aratindika ni tondu ona ndaranyita watho uria urauga kana watho uria urekwo bunge na ti utuika wakiri utuika wakiri ona rimwe mundu ni akigaga ni nyonaga andu mahanyukanitie na utuika mawakiri othe ati niguo mathie bunge ungirora macira turatuirwo igoti-ini ri wakiri umwe ni ukwaga koguo ni haina bata wa gukorwo na githomo na ri document no uthome no me understand ucoke ukiuge document ino ri irahutia andu andaragwa na njira iriku ugataura maundu macio na utai na githomo kiu gia aikono nginya wirwo ni mundu ungi hau hakina thina ku hena maundu macio ningi ni haina bata wa gukorwo na mundu uranyita maundu maria mari maratukonie na ni hari kaundu turitwo niko bururi-ini witu na iko karatuthinia mundu wi history ya bururi ona history ya ruriri mundu ungikwira kuria twari twaumire akimathi mekaga atia githaka tukite atia ni nako turathi tamborangire hau nyambe hanyuke kundu gwitagwo Meru kuria makutano twarie na muthuri ti Julius Kareithi atumenyithia ni atia areka kuria makutano ma Meru. Julius Kareithi we mwega? Ndi mwega muno Nderito na utongu wa gwetania ngagikwamukira na njira igwete ni gukire na gwathereruka na Mũgĩkũyũ agikiuga kaguru karime gakirite kari muhuo toguo rona thutha wakwa ni mihango ya gaturu hindi ya mahanda haha nungie ni tauni-ini ya makutano thini wa tauni ya Meru guku ni event ya rugongo na toguo wagikorwo ugitaria ndereti iria ciagithii na mbere ciigie ũteti ni ati thutha wa mutongoria wa ODM Raila Odinga gukorwo agitabania micemanio kundu gutiganite riu ni acokereirie ringi thini wa gicigo kia ithoiro ria kirima kana githoro ria Mount Kenya gukorwo agikiuha muingi ugakana munyita mbaru thini wa githurano kia mwaka ukite na thini wa thabari ciake iria atanyitwo gukorwo agithi muthenya wa umuthi Odinga ni atanyitwo gukorwo akiambia thabari yake o kuria mwena wa Lare acoke kuma hau thutha wa kwaranĩria na andu acoke athie thoko-ini kana athie tauni-ini ya Maua oke uguo okite nginyagia tauni-ini ya Kianjahi na ningi acoke kuinikiriria thabari yake haha nungie ariho tauni-ini ya makutano kuria agukorwo akiaraniria na muingi wa kaunti ino na ningi thutha ucio mutheri turatario ni gukorwo na mucemanio wa mwanya na atongoria wa gicigo giki no mutaratara wa kwiyarira na gwibanga ririkana ona thutha gukorwo agithiuruka thini wa icigo ciothe no arakioneka akiri na hinya wa gukorwo agituikania kundu gutiganite muthenya wa ira utuko atongoria na ikundi cia mbeu njithi makirutire mawoni ma maundu maria magitanyitwo gukorwo makiariririo thini wa gicigo giki ara ni hamwe na maundu megie urimi ririkana thoko ya miraa ni undu umwe uria ukoretwo ugiite muno aikari ago kaunti-ini ya Meru kuna ati thoko nyingi ni ciahingirwo no riu thirikari iri na mutaratara gukorwo ikihingura thoko icio thini wa mabũrũri mangĩ ta Djibouti ona nyingi bũrũri wa Congo aikari guku ni maratanya ati mutongoria wa ODM akirangithia maguru make thini wa cikaro ici kana thini wa kaunti ino ni gukorwo wa mbere akirongoreria maundu megie murimi wa mira na hihi kumuhe mwihoko wa ati thoko ni gakinya handu ahingura na hihi uria angiarigirithia urimi uyu agatuika ni akakiyukia matamu ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya thagia wa maundu mau ningi ni maragitanya Odinga ni gukorwo akiriria uhoro wigie mai maruga kaunti ya Meru ni ikoretwo na thina wa mai kwa ihinda iraya matura maingi nginyagia riu gutiri gwakinyirwo ni mai ma miberethi kana mai matheru aingi mahuthira mai ma njui uhoro wa waki wa mabarabara na ningi Odinga ni aragitanywo gukorwo akiruguria tabarira itiganite thini wa kaunti ya Meru turataria ati ni gukorwo agithi thini wa thibitari wa Meru level 4 kuri na tabarira gukorwo akiruguria kundu kuu na ningi gukorwo akiingirana na muingi ririkana thabari no ya thiku igiri ya Odinga ni ya gucokeria thini wa gicigo giki gutuma mamwitikire na gutuma etikirike na njira igwete thutha wa thabari yake kuinikira muthenya wa umuthi Odinga agakorwo agigithie muthenya wa rucio thini wa kaunti ya agerere kaunti ya Tharaka Nithi acoke athi kaunti-ini ya
Embu matũra-inĩ ma Chuka Ngũbũ kũu guothe akĩaranĩria na aikari nigetha makorwo marĩa kũmũnyita mbaru na thutha wa gũcokeria thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi akĩarire ndama nigetha agĩkorwo akĩkĩanĩrĩra mũtaratara kana mwerekera wake wa gũkanayũkia gĩtura kĩa o president na tondũ mahinda mothe kumagia rĩu nĩ hĩndĩ thabarĩ yake gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria gũtuĩkania matũra mau nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ onake tũkinyũkanĩtie nake makinya kwa makinya na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa magũkorwo makĩyumĩria marĩa magũkorwo makĩgariũra kwĩ ikundi itiganĩte cia andũ kũrĩa agũkorwo agĩtũngana na andũ na nĩkĩo tũkĩambĩte hema gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa makwĩyumĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mothe magũkorwo makĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona ningĩ mũthenya wa rũciũ Nderitu. Nĩ ngatho Julius Kareithi kũrĩa mwena wa Meru makutano na watuĩka aikari akũu nĩ maragĩtanya ũhoro wĩgĩmainie na atĩ mũtongoria Raila Odinga agĩkinya kũu nĩ agũkorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thoko na ũhoro wa ũkũria wa mĩraa, ũhoro wĩgiĩ maĩ, gũtambia matũra macio na nĩ agũkĩgera matũra matiganĩte kũrĩa Chuka Ngũbũ, matũra matiganĩte kũu nĩ kũrĩa twanagĩcera tũcerete thĩinĩ wa mũgithi wa Inooro. Rĩu no akĩigua mũndũ no akĩambata njũ no tũgũcoka tũgĩkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa itĩ ici irathurwo. He kaũndũ tekũrĩkĩtie haha atĩ ndathiĩ mũthenya wa gũikia kura na kura yakwa matua marĩa ngũtua either ta marĩa mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ atuire maikara mĩaka 20 kana mĩaka 24 ya wathani wa Koigi Otero. Andũ manyite kwa njĩra nguhĩ nĩkĩ tondũ nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ tiga gũtira mũtũhũrĩra thimũ mũkĩnegenera mũtongoria mũrathurire tondũ gũtirĩ mwana ũkoragwo ahetwo kura. Nĩ mũndũ wĩna mĩaka 18 ũkehotha ũgathiĩ ũkandĩkithia na wĩna ihinda rĩu tarĩ rĩrĩa mĩeri ĩno yothe tũragweta ya gũthura nĩ Kioni kana ti Kioni, nĩ Kioni ti Nderitu, nĩ Kioni ti Ng'ani. Itĩ ici nĩ ciatuĩkire nĩ itĩ 6 harĩ gĩtĩ kĩa president kĩu ndigũtindana nakĩo, harĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge, harĩ gĩtĩ kĩa MCA, harĩ gĩtĩ kĩa governor. Njuge ũũ na wa mbere nĩ atĩ governor ndathuragwo arũgamĩrĩre andũ. Ona no kĩoro na makĩrigwo magĩthĩna mũno nĩ ũhoro wa ũteti tondũ matiathurirwo ũteti-inĩ, mathurirwo marore indo citũ na ũtonga witũ na macikũrie. Matirĩ thĩinĩ wa kwarĩrĩria andũ, marĩ thĩinĩ wa gũkũria ũtonga witũ kũrĩa matũra-inĩ manetwo mbeca kuma gwĩ county kũrĩ thirikari nene na monganie magoti kũrĩa. MCA ũguo nĩ nyabara. MCA arĩ hau amenyerere mũhũthĩre wa mbeca icio thĩinĩ wa county itikahũthĩrwo ũru. Mũmbunge MP athurĩtwo arĩrĩria andũ na nĩkĩo akoragwo na roles icio cia representation, registration na oversight. Arĩrĩria andũ mbunge na arore oversight budget na acoke make sure nĩ ahĩtũkia mawatho marĩa maratwarana na andũ. Na nĩkĩo ũngĩigua kwĩna ikaya bũrũri-inĩ rĩthiaga kũrĩ members cia parliament makarĩkae. Senate nayo wĩra wayo nĩ kũrora ũrĩa governor areka. Senators matirĩ wĩra wa kwarĩrĩria andũ, nĩ gũthiĩ mathiaga kũgeria kwarĩrĩria andũ. Ona mangĩarĩrĩria andũ matua mangĩtuĩra kwao tondũ mwarĩkia kwarĩrĩria andũ matua matuagĩrwo thĩinĩ wa. Kugu wĩra wa senator nĩkĩ? Wĩra wa senator no kũrora governor na MCA kũnyabara makoragwo thĩinĩ wa county government, nĩ wĩra wa county government na functions iria maheirwo nĩ gatiba. No MP nĩ wa national government na kwarĩrĩria andũ thĩinĩ wa bũrũri na no nginya arĩrĩria andũ na kĩrĩa angĩarĩrĩria andũ nĩ akwarĩrĩria andũ nginya maũndũ marĩa mangĩkwo thĩinĩ na nyabare thirikari ĩrĩa acoke arore thĩinĩ wa thirikari na functions cia county nĩ ikwenda no irathiĩ ikimenyekaga. Nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ nĩ marehitha na makageria gũkama na thara wene, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩhũthĩragwo. Nĩ ũkũigua maũndũ macio mũno no nĩ andũ nĩ makwenda mathiĩ magĩtaũkagĩrwo. Ta rĩu barabara iria nyingĩ cirĩ thĩinĩ wa county ikoragwo irĩ cia county government, makĩria ma 90 harĩ 100. Barabara iria nini nĩcio ciatigirwo thĩinĩ wa national government. No nĩ ũkũigua tondũ nao makĩrĩ hakuhĩ na andũ ciothe hĩndĩ ciothe nĩ wakorwo makĩra andũ maũndũ matarĩ ho na matagĩrĩire. Na ũcoke nĩho ngwendaga gũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na atĩ mbeca ici tũratũma county, MCAs na governor nĩ magũtua matua macio na ndũĩ no ndũngĩka mĩaka 5 warĩkia gũthurana. Nĩ harĩ ũhoro wa kuga no ũmweherie, no hinya wa kũmweheria ũrĩ haraihu mũno na mũndũ wa kawaida. Nĩ kuga atĩ matua marĩa magũtuo nĩ matua magũtũra ma affected andũ acio. Na nĩkĩo kuona andũ ũngĩmĩki mahĩtia na governor
nĩ ũkũgĩa na thĩna mũnene mũno tondũ mĩaka ĩtano mbeca no igũkorwo igĩũka na kũmweheria ti ũndũ ũrĩ mũhũthũ. Ũngĩmahĩtia na MCA matuĩke nĩ ahũri a biacara moka kaunti-inĩ yanyu, mĩaka ĩtano mũgũkorwo na thĩna mũnene mũno tondũ mbeca no iroka na kũmeheria ti kaũndũ kahũthũ na gatingĩhũthio tondũ naguo tũngĩhũthia nĩ tondũ wa competition ya politics no one andũ magĩtũra marutagwo magĩcokagio magĩtunagwo magĩ. Koguo nĩ kaũndũ nĩ ũndũ ũkwenda gũthiĩ na ũkĩroragwo na ũgĩkĩragwo hinya na andũ magĩciragia mũno nĩ atĩa tũrĩka nĩguo mahinda ma andũ matige kũra. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũmenye mũndũ ũyũ wathura na makĩria National Assembly na the president makĩria ndegwo ũguo tondũ nĩkuo policies ta rĩu Vision 2030 ni product ya cabinet na National Assembly. Na nuona rĩrĩa yahĩtũkirio nĩ Kibaki no ĩratwatha mĩaka 30 ona wageria kwehera atĩa you come back. Koguo ta wĩũrie wĩna matua ma andũ ta acio maranyita mĩaka 30. Rora free primary education, itua rĩa free primary education ya 2003 harĩa tũrĩ ũmũthĩ na what have we achieved over it. Tarwa gatiba ya 2010 harĩa tũrĩ na what we have achieved with it, harĩa tũkinyĩte na what we needed to do. Tarwa hihi andũ kũndũ andũ matarĩ marataũkĩrwo matua marĩa tũratuire meno tũreta BBI na andũ metigagĩra kũmĩgweta, andũ mararũgama mararũa nayo. Tarwa itua rĩu rĩa kũgũithia BBI ũrĩa rĩgũtũhutia na ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Ũcoke ũnyite maũndũ maya mothe ũmatware kuuma harĩa harũagwo 1963 nĩkĩ kĩarũagĩrwo 1963. Andũ magĩka maũndũ ta makumagara gũthiĩ kũrũĩrĩra bũrũri na gũthiĩ gũcaria wĩyathi wa bũrũri makoragwo mateithĩtio nĩ Ngai handũ hanene mũno, ona kĩoneki gĩgekĩrwo thĩinĩ wao, kĩoneki kĩrĩ hinya mũno kweherera. Ũmenye andũ magĩthiĩ aciari aitũ magĩthiĩ gĩthaka ndĩritũ maugire twathiĩ kũrũĩrĩra wĩyathi na ithaka, wĩyathi na ithaka, na wacoka governance tondũ nĩyo wĩyathi, governance wacoka land gũtirĩ ũkũria wa bũrũri ũngĩka ũtarĩ na gĩthaka. Land is one of the, in fact is a major economic factor harĩ ũkũria kwa bũrũri. Koguo kona kĩoneki kĩu magwetie mauga twathiĩ gĩthaka kũrũĩra kĩ, wĩyathi na ithaka. Tuneo ithaka citũ, ng'ongo citũ na twĩtĩkĩrio twĩyathe. Wĩyathe ũtuĩke kĩ? Weyatha rĩ, nĩ wagĩa na dignity, nĩ wagĩa na gwĩtĩĩa wĩ mũndũ na kwĩhe gĩtĩo. Rĩrĩa ũrathwo ndũheagwo ndũkoragwo na gĩtĩo kĩu. Tũkĩyatha na nĩho gatiba ĩgokĩra. Maũndũ macio nĩmo macokire magĩciara ũhoro wa kuga twehererie mũrimũ, twehererie ũrimũ na twehererie kĩ? Thĩna. Maũndũ macio matatũ nĩmo maciarĩte food security, the big four, the Vision 2030 na nĩ ũkuona matwaranĩte ũguo. Koguo ũkiona ũkĩandĩkwo maũndũ na maũndũ magĩũka kũhĩtũkio nginya mbunge, ũgĩthura andũ mũndũ ũtataũkĩirwo nĩ maũndũ maya, ũtarĩ na nginya ũmenyo wa na kũrĩa twaumire, mũndũ ũthũire ũndũire witũ nĩ agũka na nĩ agũtũhĩngĩca tondũ agũtũitĩrĩra maũndũ-inĩ na meciria-inĩ ma barĩa nyakerũ na tũtingĩhota gũtwarana tondũ ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ na tũkaheo bũrũri wa Kenya nĩ Ngai na maũndũ maitũ tũmakũrie nĩguo tũgunĩke nĩmo. Koguo hakĩrĩ na ndeto ya kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu twathiĩ gũthurana na nĩkĩo ũraigua ngiuga kamũcemanio, mũndũ nĩ aite kamũcemanio. Ndeto cia andũ aingĩ harĩa thikĩrĩria coka wainũka mũciĩ wĩte kamũcemanio mwenyewe wĩkunĩkĩte na mũrengeti, nĩ njiguire nĩ nyonire ningĩ ũkorwo nĩ njũĩ. Ũngĩcoka ũnyite kura yaku ũmĩtobokererie harĩ mũndũ umĩte bamĩrĩ itanaga, mũndũ umĩte bamĩrĩ wĩra wao nĩ wa kũiya, mũndũ umĩte bamĩrĩ o maũndũ marĩa twĩtigagĩra nĩ kwaumĩte, ũcoke ũkirage hau ugage nĩ ngũhoya Ngai na Ngai nĩ agũtũteithia, mũndũ ũyũ ageka ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ũrĩndĩra ciao, we rĩu nĩ gũtũte ũratũte na nĩ mahinda ũratũtera. Na nĩkĩo ũhoro wa gũthurana mũndũ eragwo aikie kura arĩ wiki, na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, rora, heana matũ, ũcoke woe meciria ũhoro ũcio, ũthiĩ wĩte kamũcemanio. Na weita kamũcemanio, ndeto icio cirathiĩ nyingĩ nĩ ũgũcoka ũtuithanie nĩkĩ, tondũ kũragwo gũtirĩ mwĩyetheri ũrĩ karo gatuhu. No nginya mũndũ akĩyarĩrĩrie na karo gake, no we nawe hoya Ngai akũhe ũũgĩ wa kuona ndeto ĩyo. Koguo twĩna wĩra mũnene. Ite icio nĩ itana noguo tũgũkĩra andũ mũthikĩrĩria andũ acio othe maroka thĩinĩ wa kaunti tũrona ite ithano ũkĩmathikĩrĩrie na tũge gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mwana ciana itiheagwo kura, na ho tugaga warĩkia gũthua ndũgatinde ũgĩtũhũhia
atĩ nĩ mwathurire mũndũ, njigua andũ makiuga ĩhĩ twamũthurire ona tũtiamũĩ, ona rĩu nĩ hĩndĩ njega tondũ marameta maharambĩ na marameta nginya birthday. Na mũtigagĩtage athuri birthday, athuri ti matiĩtagwo tũnyamũ tũmwe tatũ atĩ na bridal shower, nĩ baby shower. Atĩ tondũ nĩ ũretha gĩtĩ ũthiĩ maruga ma atumia, tigai tu, kwĩna ũndũire ũtongu wa gweta andũ meke, no reke tũke kũrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩnene. Rĩu andũ nĩ terĩ, Raila Odinga and William Ruto kũratuĩka is either kũringana rĩu ũrĩa gĩtama gĩkinyĩte haha, na nĩ ndĩragweta we know what to do atĩ of the above tũgĩthoma kũrĩa rĩ twĩragwo of the above aganige nani kana another formula andũ aya manakorwo ho nĩ wega kũririkania andũ marĩ kuo thĩinĩ wa Pentagon wa together 2007 koguo ti atĩ nĩ andũ ageni mũno. Harĩ na kaũndũ kangĩ karatuĩka nĩ kũracetirwo president atĩ ũmwe wao no athurwo no thikũ itanathiĩ mũno agĩrĩ ũrĩa ũngĩ amũgeithie ũrĩa kũrahanĩkire na President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Atĩrĩ mũheshimiwa, andũ amwe marauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ erĩ nĩ maheo mweke, nĩ mathikĩrĩrio, mũndũ agacoka ũguo wa gweta aikare thĩ wiki ecirie kura yakwa ya president rĩ nĩ ya William Ruto kana nĩ ya Raila Odinga. Atĩ hau naho tũrĩ, atĩ mĩaka 30 tũtirĩ twakora harĩa tũrĩ, tũtirĩ na a strong presidential candidate Mũgĩkũyũ na tũtirĩ na a party. Kĩrĩa twĩ nakĩo tu nĩ president werekeire kũhurũka wĩra mĩaka 30 twĩha handũ hatarĩ hega, handũ tutarĩ twakorwo, handũ itakĩenda gũgakorwo rĩngĩ. Na angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ tũreharĩria atĩa rĩu hau tũrĩ nĩguo tũtikanakorwo haha rĩngĩ. Maũndũ macio mekĩka mwĩkuo, mekĩka twĩkuo na mekĩka thĩinĩ wa mĩaka 10. Ũndũ twagire kũmenyera rũrĩrĩ-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati mũno gũkorwo na rũrĩrĩ na gũkorwo na ũtongoria na tũtirarera arĩa magoka rũciũ. Tũtikanatuĩke rĩngĩ yũraĩ kaimaga atĩ nĩ twathiĩ ũguo na ndũraikia maitho na thutha kũrora nĩa marĩ thutha. Ona ũngĩrora njaũ wone itirĩ kuo, nĩkĩo nĩ gũcokaga mũndũ nĩ acokaga kuo agacicaria na hinya. Ona nĩ nĩ ngerekano ĩrĩkũ ndingĩhũthĩra, no twanageria ng'ombe nginya ng'ombe ũkona nĩ ũrehire ndegwa ingĩ nĩguo ihote kũgĩa na kũgĩa na tũcaũ. Gũtirĩ kaũndũ ũtagĩrĩire kũgeria mũtongoria kũrora na thutha ũkona rũciũ rwa rũrĩrĩ rũtingĩtigwo ro ũguo. Na ti wega na gũtiga atĩ kũrĩ na andũ mehana ti handũ hega tũrĩ, tondũ rĩu twĩna andũ erĩ na kwĩ hĩndĩ ndĩrakinyire handũ gwakwa ndaragwa ndĩroria andũ atĩrĩrĩ, aya nĩo maracaria itĩ, nĩ wagweta Raila, nĩ wagweta Ruto, nĩ wagweta arĩa angĩ. Ndĩramũria atĩrĩ, nũ wanyu hau mũrũ wa nyũkwa arĩa maragwetire wenyewe, nũ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wĩ hau? Hatirĩ. Mũrorania kĩ? Mũrahũhania kĩ atĩ niĩ ndĩ wa UDA, niĩ ndĩ wa na mũgaikara thĩ nginya mũkambĩrĩria kũhana atĩ no mũrare hau mũkĩaria ndeto icio. Gũtirĩ kĩndũ kĩrateithia hau. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ kĩ rĩu gĩkuma kũrĩ aya na nũ ũngĩtũhe kĩndũ kĩngĩtũma tũgakinyĩria ciana citũ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩa hote tondũ ũngĩrora maita maingĩ kũratuĩka atĩ thirĩ rita rĩa mbere atongoria acio erĩ nĩ mahota gwatũrania Mũgĩkũyũ. Ũndũ wageririo nĩ Nyayo ũkĩrema, ũndũ ona mũthuri ta Raila Odinga anageria ũkarema kahinda, ũndũ wa atongoria arĩa manarũgama is strong. No atongoria aya erĩ he kĩndũ kĩmwe matiga, Mũgĩkũyũ arĩ cienyũ. Tũtirĩ ahote na tũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo. No nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kwambatia ngĩnji ya ũgĩ. Ngĩnji ya ũgĩ nĩyo ĩrĩ thĩ na nĩ thiaga ĩkagwa thĩ, tondũ na 1992 no twohĩgĩrĩirwo nĩ Moi. Moi rĩrĩa onire nĩ agũikio nja nĩ Kibaki kana Matiba, nĩ amĩkire chua Matiba na Kibaki marĩ ndebe-inĩ na mũndũ agateithagio ũtukũ na mbeca na thirikari na ũyũ ũngĩ ũtukũ na mbeca na thirikari, na tũtiĩtĩkire kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa aratũtindĩka ithuĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe nĩguo tũgayane kura cia Mũgĩkũyũ tũtuĩke nĩ ahota. Na nĩguo gwathire 1992 na gwĩcokorwo 1997 nĩ gwathakirwo game ĩngĩ. Koguo ũhoro wa kwerekerio kũgayanio ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ ũtũrĩte kuo na nĩ ũndũ warutirwo wĩra mũnene mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi, na nĩ ũrarutirwo wĩra mũnene mũno ona nĩ Kibaki kũgeria gũcokanĩrĩria andũ
na 202 umenye nayo 202 tutiathire irebe-inĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Uhuru arĩ kuo na Kibaki arĩ kuo, na Uhuru arĩ na andũ ake, Kibaki arĩ na andũ ake, andũ arĩa matũmire Kibaki akahota kura iria ciarĩ nyingĩ ciaumire Western Kenya. Hau tũtirĩ twamenya makigaite mũgwanja cia magĩikio na magĩũka moka maikiria Kibaki kura nyingĩ, nao magĩũka makĩgaya ũtongoria na njĩra makĩgetha mũno. Na rĩu haha nĩho ndĩngĩenda tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ wathani-inĩ kahinda kanene, na kĩũria gĩkĩ wanoria Ndiritu, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩathwo nĩ mũndũ wa kuma gwitũ mĩaka 100 rĩ, nĩ tuonete kĩrĩa kĩagĩrĩire gũka gwitũ kĩringanĩte na ũingĩ witũ wa mbeca, ũingĩ witũ wa andũ, ũingĩ witũ wa kana wa gĩthomo. Na niĩ nyendaga kuga kaingĩ cha kwĩ maũndũ maingĩ matarĩ moka gwitũ, tondũ twĩragwo inyuĩ mwĩna gĩtĩ kĩnene mũtikoe gĩkĩ, na rĩu gĩtĩ kugĩrĩrio na gĩtĩ nĩ tũkinyĩte tũkona atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩtararehe indo onakĩo gĩtirĩ na ũguni. Angĩkorwo gĩtĩ gĩtirarehe ciana cione mawĩra, angĩkorwo gĩtĩ gĩtirarehe ciana ithome thukuru, angĩkorwo gĩtĩ gĩtirarehe tuone ndawa mathibitarĩ ngongo citũ, angĩkorwo gĩtĩ gĩtirarehe barabara citũ ciagĩre, tũgĩe na maĩ na twĩkĩrĩrwo thitima na marĩa mangĩ, kĩu gĩtĩ gĩtirĩ na bata. To maũndũ marĩa mũndũ angĩtigwo namo nĩmo mena bata, no ti marĩa ũroneka wehumbĩte na ngari iria iragũkua. Koguo nĩ harĩ na bata wa gũikara kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna mweke wa kwĩrorera na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ, noria na mũgambo ũmwe rita rĩrĩ. Thabarĩ ĩno nĩ hagũkorwo hena hinya, no nĩ ndĩrona mwaria wa Mũgĩkũyũ ũgĩcokanĩrĩra handũ harĩ 70% na o hakuhĩ na ũrĩa twarĩ 202 nĩ ũgũkorwo Mũgĩkũyũ akĩaria. Wahota kwa gũkinya hĩndĩ ya mũthuri Mwai wa Kibaki kana Uhuru Kenyatta? No ũremwo nĩ gũkinya hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta rĩrĩa tũraririe rĩmwe 2013 na 2017 na wage gũkorwo ũrĩ hamwe na 207, no nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwario ũrĩ na hinya gũkĩra rĩu harĩa tũrĩ tũgĩthiĩ na mbere, tondũ andũ no marathiĩ magĩthikagĩrĩria. Nĩ ndĩrona tũgĩkuhĩrĩria mweri wa kerĩ wa gatatũ next year tũgũkorwo twerekeire 70 waya megũkorwo magĩthura running mate yao rĩ, ona hau mweri-inĩ wa gatatũ wa kana. Hau niho higĩta magĩgaikara wegega, ona kagakorwo ikarĩte mbere, magĩkorwo kĩigĩte mbere. Rĩu kumanagia na hau gũtirĩ ũndũ mũnene gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia rĩu kuma hau, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthura mũnini waku harĩ ũndũ ũngĩcenjia. Koguo nĩ hinya mũno hagĩe na mũndũ ũkũgweta ũrĩa ũngĩ mbere ya mweri wa gatatũ. Magũkorwo atĩ nomination ĩgĩũka harĩa mweri wa kerĩ wa gatatũ rĩ, hau niho, tondũ nomination yoka rĩu niho no nginya ũgwete ũrĩa mwĩnake nĩguo mwambĩrĩrie rĩu kũhanyũka koguo nĩ wega reality ya andũ andũ mamenye. Koguo nomination nĩ ciarĩ nĩ cia mweri wa gatatũ next year cia nginya inyuĩ irerwo atĩ igekwo mũthenya ũmwe na igathĩrĩria mbunge-inĩ kana watho mũtakinyĩte floor ya mbunge ũrauga atĩ nomination cia ciama igekwo mũthenya ũmwe, na ndirona ũhoro ũcio ũgĩtĩkĩrĩka, tondũ ona nomination rĩ, nomination cia ciama no tuge mũthenya ũmwe wa gũtwara maratathi. Mũthenya ũmwe wa gũkorwo na mũthenya ũmwe wa kuga maratathi mothe makorwo matwarĩtwo, no ndũngiuga atĩ ciĩkwo mũthenya ũmwe, tondũ ta rĩu gwĩ ciama already ciũĩ mũmbu ũrĩa ũgakorwo akĩrũgama kwao kũnanũ. Ta rĩu Ndagithĩ ndiaugire mũndũ ũrĩa marenda gavana Mũrang'a nĩ Kang'ata, na kũrĩa kũngĩ nĩ maugĩte. Koguo nomination yaku nĩ thiru harĩ kĩama kĩu. Koguo ndũngĩcoka ũmere magoka nomination next year, no merire magakũnengera maratathi gwĩkinya mũthenya mũna. Kũrerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma, koguo one twarekanĩra atĩ kĩrĩa kĩmobilizaga Mũgĩkũyũ, kwĩna mũndũ a presidential candidate wĩna kĩama strong na ĩkarehe euphoria. Rĩu tũtirĩ na aid, tũtirĩ na kĩama strong na tũtirĩ na candidate wa kuma Mount Kenya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ nao makauga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa kwanagĩa na ũrũmwe ũyũ rĩ, ũgunaga gakundi kani kando. Mũthamaki Mũgĩkũyũ woka, andũ anini nĩ mahũnaga mũno atĩ nĩkĩo maita maingĩ maroria atĩrĩ, weo ũrũmwe ũkĩrĩ wa gwĩka atĩ, ũgacoka watuĩka atĩ hathara ĩrĩa ningĩ yathiĩ harĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ PR. Tũragia na jaji mũrata wakwa akĩnjĩra magegania marĩa aronire barabara ya kuma Nyeri ĩgĩũka ũguo, na nĩngũririkana kwarĩ na investors conference yokĩtwo nĩ Dr. Kimgeti, nĩwe oigaga atĩ mũgerio ũrĩa mũngĩhota andũ a Nyeri mũtige barabara ya Keno nĩyoka ĩtuo Karĩnji nginya Nyeri. Nĩngũririkana kwarĩ na investors conference there, ũgakora kwĩna express highway na ndeto icio iria president arutĩte, yet kũndũ kũu kwĩna nyamũ tũiguaga ciĩtagwo delivery unit. Gũtirĩ ũngĩthiĩ ũguo thiĩ ta thoko ya Rũirũ mũrie president nĩetĩkĩte, gũtirĩ. Gũtuĩka na PR nĩ
nĩ bure president utite wĩra mũingĩ atĩ ekore ona akĩinũka ndaragwetanio na maũndũ marĩa ekĩte ũhoro wĩgiĩ reri ũhoro wĩgiĩ attempt teno yarĩ kuoya BBI gũkarigwo atĩ wĩra nĩ autĩte mũingĩ no nĩ ũrakunĩkwo nĩ maheni macio wagweta marĩ thĩinĩ wa ng'enda cio kinyanĩria na cau ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ gatagatĩ-inĩ rĩ ka mĩena yerĩ rĩ ti mwena wa UDA na ti mwena wa andũ arĩa marasapoti mwena ũrĩa president yerĩ kana mwena ũrĩa mũthuri ti Raila Odinga rĩ ona inyuĩ mwĩkienyũ na tugire atĩ harĩ mũndũ wĩna nja nĩ arona rĩu gĩkũyũ-inĩ na wondo mũtheri ona acio marĩ UDA no mararumania ngundi arĩa marasapoti Raila Odinga no maranya arĩa nao me mwena atĩ gũtirĩ mũndũ ũrahũra ũraringithia mũcarica atuĩka atĩ kirai ũgakira rĩu nĩ cienyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ atongoria a bũrũri makoragwo matakwenda mũndũ ũngĩ aringithia mũcarica tondũ waringithia mũcarica no wakĩhana ta hagĩa na center of power no ũndũ ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩ PR ya thirikari ya Uhuru mĩaka 10 nĩ yakorwo ĩrĩ thĩ mũno ya kuga maũndũ marĩa areka ya kuga kũrĩa arenda tũthiĩ ona ya kuga maũndũ marĩa aigĩrĩire metha-inĩ marĩ na kĩguni kĩrĩkũ ũcio ti ũndũ ũgũthiĩ na Uhuru ũcio nĩ ũndũ ũkuoywo nĩ nginya thirikari ĩrĩa ĩgũka tondũ wake nĩ tondũ gũkũringana gũtirĩ mũndũ na haha nĩho wonje witũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na PR njega ya wĩra wa thirikari gũkĩra mũndũ ũrĩa andũ mathurire magĩkũhe rũtha rwa gũthiĩ gũtwarĩrĩria mũndũ ũcio nĩwe makoragwo makĩenda kũigua atĩrĩ arauga atĩa ũrĩa mũthuri twathurire koguo ona ũngĩndeherera ũngĩ na haha ndiũĩ kana nĩ hakũnyitĩka wega na nĩngwenda kũhauga kĩrarũku ona ũngĩndehera ũngĩ itahete kura ndarĩ hĩndĩ akanjĩra ũndũ thiĩ ngome njuge nĩ njiguire no nginya njĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ndaheire kura mahĩtia manene mũno maronekire thĩinĩ wa thirikari ona mahĩtia maronekire thĩinĩ wa BBI tondũ BBI yatuĩka ĩrendio nĩ andũ arĩa matathurirwo andũ arĩa marathikĩria no makauga atĩrĩ andũ arĩa twaheire wĩra ũyũ rĩ kana magũire ite ona nĩ ngũka hau andũ arĩa twaheire wĩra ũyũ rĩ marĩkũ maratwĩra atĩa na haha nĩho tũrahũrirwo chenga nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto aroire kĩenyũ kĩega kĩa ambunge a Mount Kenya arambĩrĩria kũrũra nao makiugaga ũrĩa thirikari ya Uhuru ĩtareka ũrĩa Jubilee ĩtuĩkĩte ya bure na tondũ nĩ athure ndĩritũ tondũ nĩ maheirwo kura nĩ akũiguo maita 18 mbere we waheirwo utaheirwo kura uthikĩrĩrio kana ona mũndũ arũgame agũthikĩrĩrie ũrogĩkorwo nĩ wagũithĩtio nĩ kura kwanyu kana nĩ kĩthumo wagwĩthĩirio kana nĩ rũndu wagũithĩirio ndũngĩũka wĩre mũndũ wa Nyĩrĩ ũndũ haha nĩ keindi hatikĩrĩ bata wa gũthurana angĩkorwo andũ matigwĩtĩkĩra kũhe gĩtĩo andũ arĩa maheirwo rũtha nĩ raia in fact nĩ kũnyarara mũndũ ũrĩa waheanire kura tondũ wamwĩra athure mũndũ ũrĩa ũrĩmwaragĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũrĩtũmagwo kũmũhe ũhoro na nĩ wacoka waga kũmũhe ũhoro ũcio wamweheria Ruto akĩoya andũ acio makĩambĩrĩria gũtwaraga ndũmĩrĩri ya kũmenereria ndũmĩrĩri ya gũtũhaukarana na akĩguo mwena wa Uhuru ũkĩaga kuoya ambunge arĩa makoragwo nake mathiĩ magakaunte ndeto ĩyo makĩoya civil servants na andũ arĩa angĩ mathondekire gũtirĩ handũ hangĩtũrĩire tũroreire hau ona noho BBI ĩragwĩrĩire na mũkũhonoka kwoguo rĩ ndiũĩ kana tũkũhonoka no twĩho kũhonoka na ndagĩka ĩno nĩ njũĩ no ngũtiga twahonokia andũ maigana ona mũndũ na nĩ njũĩ harĩa gĩkũritũhĩra Ruto nĩ atĩ nake Raila nĩ etĩkĩtie mũno na andũ athure nĩ arĩ wĩtĩkio mũnene mũno na MPs yake ona rĩrĩa kũrarĩ na handshake yake ĩtũragio nĩ andũ arĩa athure mbunge akĩama gĩake ũmũthĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa handshake mbunge mangĩtweherera ũguo meherere kĩmunya tondũ muonaga arũngi akĩaria mangiuga ũmũthĩ acio onaga Mbadi na Junet mauge wĩrĩngio ũmũthĩ kĩmunya nĩ twagwa tondũ o makoragwo manyitanĩte na nĩ maragia ta mbunge makoragwo manyitanĩte ũguo na nĩ mamenyaga representation nĩ kĩ nake Raila nĩ amaheaga hinya wa representation mwena witũ ndũrĩ ũguo nĩ ta mbũri hũre mũndũ okĩre akorwo nĩ agũthiĩ ende gũthiĩ kuo kana egũthiĩ kuo kwoguo ũhoro wa gũkorwo
ati andũ aya athure na nĩ ndonire Kibaki ekaga ũguo twathiĩ kũmuona office of the president na hĩndĩ ĩyo thirikari yake tofauti hau nĩ ngũgweta wonje ũrĩa ũngĩ wokire thirikari yarĩ tofauti Kibaki ekaga ũguo mũngĩakorirwo mũgĩcemania nake thaa 8 ikinye nĩ twĩraga tokeni uko nani huko bunge uko nani anaongea kwa miamba ya wananchi enda huko sahi nioi bata wa gukorwo hau hararĩrio ũrĩa hena bata mũke mwarĩkia mathaa ma bunge rĩu harĩa haragĩire ũritũ wa thirikari ya Uhuru nĩ atĩrĩrĩ nĩ tuoka na mũbango ũngĩ wa ministers matirĩ thĩinĩ wa bunge koguo thirikari nĩ yarekania na bunge mwathanĩre na mwĩkĩro wa maũndũ ũrekwo nĩ andũ matathurĩtwo nĩ andũ directly na niho turageragia kurunga na nginya BBI ikageria kurunga kauga atiriri haha ni hari na igecha ni tucokie ministers thĩinĩ wa bunge niguo thirikari na bunge na raia ĩgĩe na link na nuona nake ũrĩa ũtarĩ thirikari-inĩ tigathi gũkorwo thirikari-inĩ na rĩtwa deputy president aroire andũ arathiĩ rĩu wĩra wa gũthondeka link ĩyo no ndarĩ na link na executive ararutagwo wĩra wa gũkorwo andũ-inĩ na harambĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ magagĩthikĩria tondũ no ndũ nĩmendete gũthikĩria andũ arĩa athure na njokere hau rĩngĩ mũndũ mũthure na niĩ ndanakorwo ndĩ mũthure na ngakorwo itarĩ mũthure rĩrĩa itarĩ mũthure ndiathire gũtangatanga mawĩra-inĩ ma andũ athure na no wega wa gũkorwo ndũnathurwo tia gũtangatanga maũndũ-inĩ ma andũ athure ũndũ ũrĩa ũngĩ tũthũkĩtie naguo nĩ atĩ tũthuranaga kura twarĩkia gũikia kura mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ akambĩrĩria kũharĩrĩria ũrĩa agakũrũnda mĩaka 5 ĩroka mundu wekire uguo na riu nitwathie guthura angi na Mũgĩkũyũ uthikiririe haha mundu tehereire mundu uria mwathurire arute wira watũria tangatanga kũu athukagia wira wake ucio ni mundu mũru muno guthura mwehererie mwate mĩaka tondũ nĩ agũmũtera mĩaka 5 wathuranwo andũ nĩ mehere kĩharo wira ũrutwo uka mwaka wa mũthia ngengere ya hũrwo nĩ IBC no mundu gukoragwo ari na agent matũraga mathirukaga gũkumathĩnagia mundu uria wathurirwo na tũmĩcemanio tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ ucio nĩ mundu ũtarĩ na bata wa ũndũ ũngĩ tiga gĩtĩ no ndarĩ na bata wa ũkũria wa itũra ko ndĩritũ harĩ na ndeto cia kuga atĩrĩrĩ tarĩu BBI nĩ tũraria na tũkandĩka boards nyingĩ hũrũhũrũ na ndio tũkorwo tũkĩmĩrora tũgĩcokereria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo ndeto ĩno yothe ĩna cama ũguo na bata mũnene ũguo harĩ ithuĩ nĩ yatũra mundu uyu watumire turwo niyo ri ari wa witu ona ari mukire gutiri witu murata hau ukamba kuruka mau na njo tugicoka tuko tuna nginya bono ne kwenda kwa o scenario oro imwe na ndio mecoka kwa twika riu tuge atiriri kwi barathi na igiri ici ingi no uria turicieta ate kuna scenario igiri Raila Odinga angihota ku consolidate andu aria ari nao ekubatara 20 to 30 to 35% wa thirikari 50+1 wanyita rita rĩa mbere nĩrĩo rĩu deputy president arugama emutinga wiki kuona tukona hiyo rito wake let's assume ati barathi ici igĩrĩ cigĩkũyũ-inĩ hihi mũthuri Raila Odinga arabatara 20-25% aikona kena kuhota gũkorwo a consolidate the base yake ya tene na akinyie 50+1 agĩtuĩka president rĩu rĩ kwĩna scenario mũrorio atĩrĩrĩ kana deputy president nake oe gĩcunjĩ gĩa 65% nake harĩrĩre kũrĩa kũngĩ nake oe gĩtĩ gĩa president rĩu ũkorio maũndũ nĩ merĩ kanage mũthuri Raila Odinga scenario 1 mũthuri Raila Odinga oe gĩtĩ na minority ya kura cia Mũgĩkũyũ nĩ mũgakorwo mwena uge thĩinĩ wa thirikari yake koguo kũhĩtũka gwake na minority ya 20-25% kana 30% nĩ ya thirikari na minority ya Mũgĩkũyũ oho scenario ya mbere rĩ nake William Ruto agwe na gĩcunjĩ kĩnene ona korwo nĩ 65% agwe na inuke na agwe na kura nyingĩ cianyu ucio nĩ ũndũ ũmwe haya kana ona akorwo na nyingĩ mũno no itina mũtua mũthamaki na kamũthuri Raila Odinga nake nĩ agwa na agwa na gĩcunjĩ kĩanyu rĩu ũkire kũrutithia maũndũ na rĩu kĩũria gĩkorio atĩrĩrĩ tua ngoro tua nda rĩu atĩ rĩrĩ rita rĩa mbere Mũgĩkũyũ egũkorwo thirikari-inĩ minority tondũ ona rĩngĩ mũikia mwena ũrĩa mũtina mũikĩria ona nĩ mũikia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kwĩna gĩcunjĩ kĩmwe na inyuĩ mwatwara kũrĩ ũrĩa ũngĩ hihi twakinya hau rĩ nĩ kuga atĩa
ndeto icio ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ tiga tabarĩra yake mũrĩ nĩgĩ tũgũka haha hena mũthuri mũrata waku wĩtagwo Gĩcimo nĩ ndaiguire akaĩte mũno atĩ mũraheana 3,000 thĩinĩ wa CDF we ũraheana cigana cia basari ona imwe nĩ 2,500 2,500 rĩu na inyuĩ kĩmwe icio nĩcio mũgũikara nacio tondũ nĩ kũragĩũkĩte ndeto cia gũkĩmũteithia nĩ kwarema no gũtwĩra kana hihi nĩ andũ akwanyu ndaragwa nĩme gĩtĩ nĩ gĩkũra gũcia nĩ itĩ anga 17 nĩma atĩ kwĩna itĩ cia mbunge igũkorwo ikĩũra mbeca ici ndĩraiguire atongoria makiuga kũrarĩ na maheni na ũhoro wa mbeca atĩ mũtware watho rĩ agĩkorwo mũrenda gũteithia nĩma nĩ tũrateire ciringi birioni 50 ikoneka tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya na Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Jesus Christ. Sasa hizi madeni ya kiminta dunini hawa si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota ai